Ngatho cia mwanya kũnyitana njĩra ĩgwete kuma mwena wa Makuyu gũkũ nĩ mwena wa Maragwa kaunti-inĩ ya Murang'a kũrĩa aikari na hamwe na atongoria manyitanĩire gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ gũkorwo magĩtetia itua rĩa thirikari rĩa kuoya mũgũnda wa ĩka 40 kũrĩa aikari makoretwo magĩikara kwa ihinda iraihu na gũtua wa gũthiĩ na development. Nĩkuonete makiuga atĩ matiahũthĩkire na matioririo mawoni mao hĩndĩ ya kũheana mawoni mau na gũtua matua ta macio, na ĩtekwarĩ maingĩ reke njigue kuma kũrĩ aikari kwĩrĩ haha twĩrĩ twarĩa kuo baitũ no twĩre hihi mũgũnda ũyũ nĩ wanyu na maũndũ makoretwo mahana atĩa kahinda kau mũkoretwo haha. Mũgũnda ũyũ twawoire 1971 nĩkuo twakĩte na twĩna ciana iratwĩta nginya guka ona ũngĩrora ũguo no ndĩ mũniaru. Niona kĩrĩa kĩratũmakia nĩ kuona atĩ Alice Wahome aroka akauga atĩ minister witũ wa mauga atĩ nĩwe ũrarĩrĩria ũhoro wa mũgũnda ahote kwendia. O rĩrĩa tũĩ atĩ mheshimiwa witũ ndoĩ ũhoro wa mũgũnda ũyũ ona hanini nĩ rĩtwa maramũthũkĩria. Kandarai haraya na ithuĩ mũno mheshimiwa witũ nĩ wa Maragwa na kũrĩa mararĩrĩria ũhoro wa Keno na gũkũ Makuyu nĩkuo gwake. Na nĩkĩo mheshimiwa arakarĩte ũguo na arakarĩte ũguo arakarĩte nĩ gũthũkĩrio rĩtwa kũrĩ andũ arĩa mamũheaga kura, kũrĩ andũ ta aya. Nĩaona kwĩna ciana iretana guka, kwĩna ciana irathoma igũrũ ya mũgũnda ũyũ. Nĩkĩo aroria atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩngĩtũma areke kũmenyithio maũndũ ma gũkũ magĩkwo nĩ minister na gũkũ nĩkuo gwake. Tuigue mawoni ma mũikari ũngĩ kũhĩria haha twĩrĩ twarĩa kuo no twĩre mathĩna marĩa mũrahĩtũkĩra ta aikari na ene mĩgũnda ĩno nĩ marĩkũ? Amarĩtwo nĩ Francis Gaceru kuma kũrĩa Game Farm Kĩmorori, na makĩria niĩ mathĩna matũrahĩtũkĩra nĩ tondũ ndĩrathire Murang'a gwĩka caci ndĩrakora mũgũnda wakwa nĩ mũhinge na ndĩrenda gwĩka caci nĩgetha ndware ĩyo bengi nĩgetha nyone mbeca cia kũruta mũrwaru thibitarĩ. Mũrwaru wakwa akoretwo na matukũ maingĩ thibitarĩ na ndinahota tondũ ndĩraiguire Alice Wahome nĩ ũhingithĩtie, no tũkĩrwo twĩragwo atĩrĩrĩ kana fununu ĩrauga no wa ma ũhingithĩtie, na rĩu nĩ ndaigua wa ma wauga ti ũhingithĩtie. Ũguo oke atũhingũrĩre mĩgũnda itũ nĩgetha tũrutĩre mawĩra maitũ na tuone mbeca. Ta rĩu niĩ nĩ ngwenda mbeca na ndirĩ. Tuigue mawoni ma mũmbunge wa gũkũ Maragwa ũtwĩre hihi maũndũ maya makoretwo makinyĩte haha harĩ ũtongoria waku na ũndũ ũmwe na mĩgũnda ĩno ya aikari gũkũ. Thengio mũno njĩtĩkĩria ngwete oro maũndũ merĩ tondũ twĩna mathĩna merĩ nĩ ũndũ wa mũgũnda ũrĩa wĩ kũrĩa Kĩmorori Game Farm Block 1 ũrĩa wĩna makĩria ma ĩka 4,000 na ũrĩa ũkoretwo wĩkĩrĩtwo caveat kana restrictions kuma mweri 26 mweri wa gatano mwaka ũyũ, na ũngĩtara kuma hĩndĩ ĩyo nginya harĩa tũkinyĩte nĩ mĩeri 6 ĩthirĩte na mĩgũnda ĩyo ndĩrĩ ĩrahingũrwo, na andũ acio makoretwo makĩnegena tondũ mũndũ arathiĩ kũmenyera kũrĩa kwa Rads Murang'a atĩ mũgũnda wake nĩ mũhinge, ndangĩruta search, ndangĩchanji mũgũnda ũcio, ndangĩka subdivision, na arĩa mararĩ process ya kwendanĩria ũrĩa ohetwo mbeca akamba akanyita rĩu nĩ kũrigithĩtie gũgũthiĩ na mbere atĩa tondũ mĩgũnda ĩyo nĩ mĩhinge. Kĩũria kĩrĩa twĩna kĩo kĩnene nĩkĩ kĩngĩtũma waziri akĩrũke watho mĩgũnda ĩgĩkwo restriction kana ĩgĩkĩrwo caveat? Public participation nĩ yagĩrĩirwo nĩ ĩkwo nĩgetha ene mĩgũnda ĩyo moimĩre, nĩgetha merwo mũgũnda ũrahingwo nĩ ũndũ wake na no complainete nĩ interest ya mũthemba ũrĩkũ ĩho na mĩgũnda ĩyo ĩkũhingwo gwa kahinda kaigana atĩa nĩgetha mahote kwĩ program, tondũ Wanjikũ ena right kũringana na gatiba ga ku exercise right yake thĩinĩ wa property iria enacio. Ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ tondũ wĩkĩtwo guo kanyitana na Makuyu gũkũ tũrĩ kwĩna kĩwanja kĩa ĩka 39 naguo mũgũnda ũyũ naguo ũraingĩrirwo no macabĩa matũmĩtwo kuma oro Nairobi manyitanĩire na ofisi ya Murang'a kũracabĩo na magĩcabĩa tondũ nĩguo kũrarĩma gũkĩhandagwo. Morio nĩ atumia nĩkĩ mareka magakiuga matũmĩtwo nĩ mũheshimiwa. Niĩ ndirĩ na right ya kũrehe surveyors on the ground. Surveyor no marehirwo nĩ ofisi ya minister kana marehwo nĩ court order, na ugacoka marĩkia gũcabĩ magathondeka PDP ĩno ũrona. PDP ĩno yekĩrĩte mendekithia marĩa Wanjikũ ndoĩ, na nĩ waigua County Council ya Makuyu nĩ yaingĩrire gũkũ ĩgĩka PDP ĩngĩ mbere na ĩkĩendia na gũkũ kwĩnene na nginya nĩ gwakĩtwo, no gũkĩheanwo nĩ Kakuzi kwaheanirwo gwĩ gwa thirikari nene, na korwo nĩ gwĩkĩtwo public participation
tondu na PDP ndingicoro kuringana na watho gutambite ku publishwo thiini wa newspapers igiri wacoka ku public participation iria engage wananchi nigetha maige ni gwekitwo PDP tukienderio nigetha kumenyekane mahitia ni mau na akorwo ni tukuma ri no uratucokeria mbeca citu akorwo ni twakite ni turamomorerwo ri no ugucoka atucokeria hathara ya gwaka tondu andu amwe no urakiona amwe makite magithie retire na kwoguo ri kiuria gitu turera waziri tiga siasa icio muraingeria kandara muthenya wa ira ndironie gugikwo press na demonstration ni atumia manyitete nginya mathangu ati muheshimiwa wa Maua areka nie ndikwenda uthukiria ritwa wi thiini wa thirikari ta waziri wa migunda you are a national leader na ni MP wa Maragwa twi thiini wa thirikari ya Kenya Kwanza tugitongorio ni President William Samoei Ruto tunyitanire tuheane service kwi Wanjiku tiga kuroria siasa kandara we ndwi mwana siasa ukakimororio tucokerie ciuria andu acio nigetha magie na right yao ukaguku nigetha PDP eno turoiga ni null and void ndire na involvement nigetha twambiririe baranginyo nigetha twengage wananchi mundu wothe amenye ni wanyina wao. Asante sana. Thank you. Moni medekithia hamwe na mateta ma aikari guku na atongoria makendekithia ni ati maundu mara mabati ko maikinyukio na ikinya mara mabati ko makinyukio nigetha o mundu othe kuona kihato giake kuma guku mwana wa Maragwa kaunti-ini ya Murang'a tokone Alfred Kinothia wa Maina.